Mũmbunge wa Gĩbĩbĩrĩ Samuel Gĩchege nĩamenereire mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Amos Kĩmenya ũrĩa warĩ minista thirikari-inĩ ya Mwai Kĩbakĩ na ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩrĩ thutha wa kũmũbangĩra batoni ya Nyanake ĩharang'anie igongona rĩake rĩa gũtiriha mathako ma timu 18 cia mũbira wa magũrũ kĩharo-inĩ gĩa Getambuci mũthĩ wa ira. Ndiretĩkia atĩ nĩ andũ marĩ nginya maminista. Mũndũ warĩ minista, mũndũ warĩ mũnene thirikari-inĩ akinyĩra handũ ha kũgũragĩra tũmwana rĩu njohi nĩgetha tũke tũthũkie rigi. Na nĩtuo tũragunĩka na gũtirĩ mũndũ ũmũgirĩtie we athake rigi yake. Na angĩũka gũthakithia ũguo ikagĩrĩra. Rĩu Gĩchege nĩorĩtie honge cia ũgitĩri ikorwo irĩ cemba o ũndũ ũmwe na kũhiũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ ateti arĩa marathoga mĩcemanio ya runao. Niĩ nguga anene a ũgitĩri mũndũ ta ũyũ nĩmagĩrĩirwo nĩgũkorwo makĩmwera hatua, agĩrĩirwo nĩgũthiĩ kwandĩka statement okire kũingĩrĩra mũbira nĩkĩ, aumire o kũrĩa auma oka nginya gũkũ kĩharo-inĩ nĩgetha atĩ athũkĩrĩrie mũbira ũyũ. Niĩ nguga mũndũ wothe ũrathũkia handũ harĩa mbeũ njĩthĩ ĩngĩteithĩka hata yacindwe, na angĩkorwo mũndũ nĩarenda gũteithia mbeũ njĩthĩ na njĩra ingĩ nĩoke athakithie mũbira wake, nĩoke ama license, nĩoke amarutĩre mawĩra marĩa mangĩtũrutĩte. Mĩaka ĩna nĩyathira na mũndũ ũcio tũtikoretwo tũkĩmwona gũkũ. Arokire hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire nĩtwakuhĩrĩria siasa, arakora wĩra ũrĩa tũrutaga rĩu eciria aũingĩrĩre. Kũrĩa athiĩte na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthoga thayũ wa mũingĩ arĩ njĩra ya ateti kwĩmathĩra ngumo yao kĩũmbe. Ngwĩra mbeũ njĩthĩ ya Kĩbĩbĩrĩ, mbeũ njĩthĩ ya Gĩta, ndĩgetĩkĩre kũhenio nĩ andũ ta acio, tondũ mweri 22 wona macindwo, tondũ magacindwo matigacoka kũndũ gũkũ rĩngĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Mahiga Matatũ ndĩ kaunti-inĩ ya 18 njĩtĩkaga Gathoni wa Warũgũrũ.